Taũni-inĩ ya Olkalau mihango ya oromuthenya ithiĩte na mbere orota mutugo rĩrĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩkĩrĩte kĩo gĩa gaturu hĩndĩ ya mahanda gwĩthagathaga gũtabania gĩthurano gĩkĩ. Maya makĩhanĩka, thirikari ĩranire ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie mĩena yothe thĩinĩ na nja wa ceceni ciothe cia wĩkĩria wa kura. Kazi yetu kama watu wa usalama, officers wa usalama, ni rahisi sana. Ni kuhakikisha we support IEBC kwa ile mandate yake, kuhakikisha vifaa vyao, staff wao, kila kitu inatekelezwa. Komishina wa kaunti ya Nyandarua Abdirazak Jardesa augite mibango nĩ mĩrĩkĩrĩru ya kunyagia maabitha augitĩri ceceni-inĩ ciothe cia wĩikia wa kura, na ũguo kũria mũingĩ ndũkagĩe na wagagu ona hanini. Mbũtũ ya maabitha aya ĩgomithanĩtio thukuru-inĩ wa secondary wa Salient mwena wa Captain, kũrĩa maranyagio na matĩna ceceni-inĩ ciothe 144 cia wĩkĩria wa kura, gũkũ mũingĩ ũrĩa twaranirie nao makĩonania mwĩhoko mũnene na rũhonge rũrũ. Tuko na askari ya ziada. Kulikuwa na ile wasiwasi ya kwamba pengine hatutakuwa safe, kuna goons, mnajua yale ambayo yanaendelea. Kwa hivyo tumeitisha askari ya kutosha, vifaa ya kutosha kuhakikisha kwamba hakuna mtu ataleta nyokonyoko kesho, ya kwamba wananchi wote wa Olkalau the 73,000 watapatiwa nafasi nzuri shwari ambao watapiga kura yao na waende makwao. Ni ndona andũ nĩ akenu na andũ nĩ acanjamũku makenda gũthiĩ gũikia kura na nĩgetha maamũre mũmbunge wao. Tũĩ nĩ megũtũgitĩra na njĩra njega nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũruta wĩra ũyũ nginya ũrĩgĩe na ihinda rĩa kũrĩkĩrĩra. Tũrĩ handũ hega, twĩ moko-inĩ mega, tondũ tũrona borithi cihũrĩte gũkũ, ũguo no igatũgitĩra, igitĩre police station na igitĩre ona andũ arĩa angĩ. Thirikari ĩranĩire ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie ceceni-inĩ ciothe cia wĩkĩria wa kura. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gwĩkinyia ceceni-inĩ ici na gũtabania mĩhang'o ya gũikia kura kwamũrania andũ arĩa meyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ. Ngiriboti Inooro TV kuma Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.